Yes, ũyũ aranjĩra ndĩmweherere nĩgetha tũcokererie, nĩgetha ũhote kũmenya ũyũ etagwo atĩa na wĩra wake ũkoragwo wĩkĩ. Na nĩkĩo wa Madogi egũtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũyũ ũrambata igũrũ ta kanyau rĩ, ma ararũga kuma ine, ararũga igũrũ Ũcio akambata. acaragia ndawa. Na ũcio no aingĩre ndege oime irima rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na acoke na nĩkĩo ũrona e mũnini na ndarĩ mwanya atangĩtonya. Na rĩu aya mokaga rĩu ũyũ na nĩ kanini wega mũno. Ti mwana. Acio ũcio nĩ mũgima. Aya rĩu aya othe nĩ aya ũcio nĩ mũgima ona karĩa kangĩ koima harĩa. Kwĩ mĩrimũ kana kwĩ ndawa iria cikoragwo cikĩheo ngui rĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũra? He mĩrimũ ya ngui ĩkoragwo ĩtũthĩnagia mũno, mũrimũ ta tick fever na parvo. Ciana ciarĩkia gũciarwo, na andũ aingĩ moigaga ngui nĩ ikuaga nĩ magego. Itikuaga nĩ magego. Ngui ĩngĩaga gũthecwo cindano yarĩkia gũciarwo, yathiĩ 4 weeks, na nĩ mweri ũmwe, nĩ tũmĩthecaga cindano ĩtagwo parvovirus, nĩgetha ngui ĩyo ĩgakorwo atĩ nĩ ya boostwo kuma mathĩna mau mangĩmĩgĩa. Na ngui yarĩkia gũciarwo nĩ ĩrĩ thĩna, tondũ andũ aingĩ moigaga atĩ nĩ magego. Ti magego. Ndakwĩra ĩthecwo wiki ya mbere, ĩcoke ĩthecwo after 6 weeks na then 8 weeks. Yarĩkia gũthecwo ũguo rĩ, nĩgetha ĩgahota gwĩtwara yo nyene, na rĩu ndĩngĩkorwo na thĩna ũcio andũ moigaga atĩ magego. Ngui ndĩkorwo na thĩna wa magego. Ona ũngĩka mathabu ma ngui kĩrĩa ĩrĩaga na mahĩndĩ marĩa ĩtanukaga rĩ, ndũngĩthiĩ kũmĩkuga atĩ nĩ ĩgũkua nĩ mahĩndĩ, nĩ magego, tondũ igego rĩa ngui rĩmwe tu rĩtingĩmĩũraga. No ĩngĩthecwo parvo ya mbere na ya kerĩ, ĩcoke ĩthecwo DHLP, ngui ĩyo ndĩrĩ thĩna ũngĩ ĩkoragwo naguo. Gwakinya nĩ kũhe ngui ndume, mũmĩheaga ndume kana nĩ AI mũhũthagĩra? He ndagĩtarĩ wĩtagwo Mũthũi wĩ Naikuru, nĩ arutaga mbegũ agekĩra ngui. Haya, he maũndũ mangĩ twĩkaga tũkamenya tũrenda ndume ĩno, na hingo ciothe twamba gũcaria ndume ĩrĩa ĩna hinya mũingĩ, nayo female ĩna hinya mũingĩ. Koguo niĩ ndĩna ndume ciakwa, na no ngorwo tondũ ndienda gũciarithia bamĩrĩ ĩno na ĩno, no ngĩre ngui onokorwo no Busia, no ngĩre Limuru, no thi kũndũ guothe kũrĩa ingĩona ngui njega. Ngui ĩbatiĩ kũheo ndume one yakinya 8 months, na tũtiendaga kũmĩhe ĩna 8 months, nĩ tũmĩrũgagia nĩgetha ĩkaruta mbegũ njega. Koguo tũmĩheaga, twambaga kũmĩrũgia ndume ĩrĩa ya mbere ĩna mũrukĩ. Ngui ĩbatiĩ kũheo mũrukĩ wa kerĩ, ngui ya biacara. Koguo ũngĩthiĩ kũmĩhe mũrukĩ wa mbere nĩ wamĩhomia. Rĩu tũ prefer kũmĩhe rita rĩa kerĩ nĩgetha ĩgakorwo nĩ ĩteng'agĩra. He nyamũ twĩtaga morning run, nĩ tũthiaga tũgĩci train, nĩ tũthiaga nacio morning run. Ngui ĩyo ĩgakorwo atĩ mahĩndĩ mayo nĩ marekanĩtie, so ona ĩgĩkorwo na ciana 10 nda no ĩgũciciara na nĩ ĩkũhota gũcirera tondũ nĩ ĩmenyerete na ĩna hinya mũingĩ. No ĩgĩkorwo ĩtarĩ na hinya mũingĩ na nĩ hingo yaheo ndume rĩa mbere, nĩ ĩgũciũraga. Hihi mũndũ no aciarithanie ngui ta maita ta matatũ thĩinĩ wa mwaka nĩgetha agĩthondeke mbia cia naihenya? He andũ metagwo KSPCA, ona mangĩũka ona rĩu ũguo tũikarĩte haha, makore ngui ici ciĩ njige ũru, tithambĩrie, itirĩ na maĩ na itirĩ na irio, nĩ gũkua makuaga. Na marĩkia gũkua mathiaga na ngui icio nĩgetha we mwenyewe, na nĩ mathiaga magagũtunya kĩa biũ. Ona andũ manatunywo, ona gũkũ kwanarehwo ngui nĩ andũ a KSPCA, mekaga ũguo makamenya ngui ĩno yaku ũramĩciarithirie maita merĩ, magoka magathiĩ makamĩruta nyũngũ, magoka makamĩiga gũkũ, ĩgaikara thikũ 3 ĩkahona, makamĩkua magathiĩ nayo. Na ũngĩigua makwĩra nĩ mamĩtwara to a new home, ĩyo ti yaku rĩngĩ. Hena watho ũrĩa ũthiũrũrũkaga wa nyamũ, ona kũrĩa Nairobi Karen me kũu, gũkũ Naivasha mekuo, haha Karagita Naikuru mekuo. Mangĩũka makore ngui atĩ nĩ ũmĩhete ndume ũguo, ona today onani mangĩũka ona ta icio ũraigua igĩkũga, mokaga magakwĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ moĩ kũrora. Mangĩthima ngui mone ciarĩte maita merĩ mwaka, nĩ magũtunya. Kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũrĩithia wa ngui, hihi ta twĩre nĩ breed irĩkũ ũkoretwo wĩ nacio na cikoretwo cigĩgũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Thaa ici ũguo twĩ haha tũrĩ, ndĩna Chihuahua, ndĩna Jack Russell, ndĩna Retriever, ndĩna Rottweiler, ndĩna Boerboel, ndĩna Doberman, ndĩna Maltese, ndĩna Great Dane. Ngui icio ciothe mĩthemba, ndĩna makĩria ma mĩthemba 14. No nĩ mokaga makarora nĩgetha makamenya, magakwĩra ngui ici mũthemba ũyũ ndũcigĩte wega. Ndĩna English Spaniel, wĩra wayo nĩ ĩthomaga na ihenya mũno ũhoro wa kũbuata kĩndũ ta indo explosive. Haya, mũcinga ũngĩũra nĩ ngũũcaria. Haya, nĩ arabu nĩ Nĩ njega ya gwĩka maũndũ macio ma tracking na drugs. Aya, ngui ta ĩno ũrona ĩkomete harĩa, onayo wĩra wayo Ĩno ya brown. Ĩĩ, ĩno ya brown wĩra wayo no ũcio. Ta rĩu tuma wĩra ũmũthĩ, wĩra ũrĩa ngui ĩno ĩrutaga wa mũthenya one, no he ngui ici ciothe irio, tondũ ĩno nĩ ngũthiĩ ndĩhie wĩra nginya 300,000 na ndĩhwo. Rĩu ũguo nĩguo tũrutaga wĩra. Ta rĩu tuma kũbuata ngũkũ cikũiyĩtwo kũndũ, twabuata rĩ, nĩ tũnyitaga andũ, no rĩu andũ aingĩ manyitwo rĩ, macokete kuga ĩhĩ, reke tũiguithanie, na ũramera tondũ nĩ twanyita mũici rĩ, nĩ atwarwo igoti-inĩ, tigai kuga nĩ wa bamĩrĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa maiyanaga, ndũkahenio nĩ mũndũ, makoragwo marĩ o kũu thĩinĩ na andũ a wĩra. Tũtarĩrie ngui iria ingĩ wanakorwo wĩ nacio, mĩthemba na wĩra wacio ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Ngui ĩno njũ yakwa rĩ, nĩyo ndakwĩra ĩtagwo Great Dane, na ĩ goro mũno, na nĩ harĩ ingĩ twĩtaga Harley Quinn, ĩkoragwo ĩhana mĩrũthi. Ta rĩu ngui ciakwa nyingĩ nĩ ngue ũmũthĩ ci mawĩra-inĩ. Ngui ĩno wĩra wayo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ yũĩ, yũĩ atĩ ona rĩu ingĩmĩhingũrĩra ndĩmĩonie we, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ yũĩ, yũĩ mbara nĩwe kaba ĩkue. Ũcio nĩguo ĩkũgandi, ĩkũgandi kĩrĩa ĩrĩtwo na ĩkũrora kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngui wĩra wacio nĩ kũgitĩra. Nĩ indo irĩkũ ũngiuga mũno mũno, ta rĩu nĩ njiguaga kahũa, ngaigua macani, hihi nĩ kĩĩ wĩra wa ngui, nĩ kĩĩ kĩu gĩkoragwo gĩkĩgitĩrwo mũno nĩ ngui ici mũno? One, ũngĩkorwo kahũa gaku nĩ kaiyagwo ke mũgũnda, wĩna ngui gatibatiĩ gũtuo. Ũngĩkorwo nĩ igwa itibatiĩ kũrengwo. Ũcio nĩguo wĩra wa ngui, atĩ ĩgandaga igwa ici, mwene nĩwe ũgoka kuga nĩ ikũgethwo, amĩre ĩinũke. No ti ĩkorwo ĩ mũgũnda na indo nĩ iraiywo, ũcio hatirĩ wĩra. Nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ nyendeithagia ngui nĩgetha ngangandi, tondũ niĩ ndirĩ na macani, niĩ ndirĩ na kahũa, niĩ ndirĩ na igwa. Rĩu niĩ ndĩithagia ngui ciakwa nĩgetha we wĩna kahũa, wahe wĩra ngitĩre kahũa, wahe wĩra wa macani ngitĩre macani, wahe wĩra wa igwa ngitĩre ũcio, wahe wĩra wa kũgitĩra ng'ombe, wahe wĩra wa mbũri. Na andũ aingĩ matiũĩ, ta rĩu he ngui twĩtaga German cattle dog, ĩgitagĩra ng'ombe, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩkoragwo yũĩ, ona gaciarwo koĩ ng'ombe nĩ ciao, kangĩingĩra thĩinĩ wa ng'ombe ndũngĩgĩra ng'ombe. Kangĩingĩra thĩinĩ wa mbũri, gakorwo gathomithĩtio ũhoro wa mbũri, ndũngĩhutia mbũri. Kaingĩra thĩinĩ wa ngũkũ, ona gakome kiugũ kĩa ngũkũ, ndũngĩiya ngũkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩmiti kĩgitagĩra ona arĩithi acio, ona ng'ombe cingĩiywo nĩ ngui, tondũ gũtirĩ hingo ng'ombe ciaku cingĩiywo 10, ĩmwe ĩtigare kiugũ, ũhingũrĩre ĩno ĩbuate ng'ombe iria ingĩ. No ngui no yũke, na ngui ĩthiaga na thahata wa 4,000 ĩbuate kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, na ngui ndĩrĩ maheni. Koguo nĩ ng'ombe ciyĩtwo, ĩ ĩgũthiĩ ĩtwarane kũrĩa ng'ombe cirĩ, na akorwo ciyĩtwo nĩwe, ngui ona ĩngĩũka haha na ndũkaherio nĩ mũndũ, ndĩngĩthura andũ atatũ, ĩkũrega nawe wĩ wiki, we wĩkĩte ũguo. Ngui nĩ irĩ maratathi macio, na ngwenda gũgũthereria, ngui nĩ irĩ maratathi macio, na ngui yothe ya kũbuata, nĩkĩo ngwĩrire ona kwĩna ngui cina insurance. Wa gatatũ, ngui ũkĩmĩigĩra insurance, ngui ũtambĩte gwĩka ũndũ ũngĩ wothe kana kũmĩarĩrĩria, ngui nĩ ĩyaragĩrĩria tondũ ndĩhenanagia, na ngui ndĩgakũigĩrĩra kĩgenyo. Ngui wĩra ũrĩa ĩrutaga nĩgetha ũmenyeke nĩ wama, yarĩkia kũruta wĩra ũmĩcokagia harĩa ĩrĩ na ũkamĩhe kĩheo, ũkamĩ reward nĩgetha ĩgakena, ĩgetĩkĩra atĩ wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ ndetĩkia nĩ ngũrutĩte wĩra. Ona ta icio tuma nacio nĩ tũgũraga biscuit twĩtaga dog biscuits, ũkamĩhe ĩmwe, nĩ warĩkia wĩra mwega na nĩ weka wega, ĩgakena. Wamba ndũngĩta twĩre atĩrĩrĩ, gũciarithania ngui, maybe woe German Shepherd, woe Rottweiler, ũciciarithanie, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio? Okay, andũ aingĩ nĩ mekaga ũguo, no ta rĩu ngui ciothe registered, ũngĩkorwo wĩkĩte ũguo, ngui icio nĩ ũgũtunywo. Ũngĩrora ngui ici nĩ ũkuona hena ngui ya brown harĩa thĩinĩ, na iciarĩtwo nĩ ngui njirũ, no nĩ tondũ atĩ mami wao na baba wao nĩ andũ airũ marĩ erĩ, no genes ciao cia kuma kũraihu nĩyo yumaga ũguo, na nĩ ithimagwo, na ngui nĩ ĩrutagwo thakame ta mũndũ, ĩkamenyeka ĩno ĩkĩtwo ũguo. Na ũngĩka kaũndũ kanini, ndakwĩra andũ metagwo KSPCA nĩ magũtunyaga ngui. Nĩguo na tanyitĩrĩra hau, ngwĩciria tũgĩcokereria rĩ, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, kwĩ ndagĩtarĩ a ngui, na ndagĩtarĩ acio a ngui mũndũ angĩmabatara rĩ, ĩ hihi ũngĩmaruta kũ? Kũu kwanyu gĩcagi rĩ, hihi nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa ngui? Kĩu kĩũria nĩkĩo tũgũcoka tũgĩcokerio nĩ Wamandũgĩ, tũkiuga nĩ gũcokereria.